Ona thengia wa mathina ma maĩ maria makoretwo magomeire aikaria matura maria mathiũrũrũkĩirie itura ria Juja County ya Kiambu, mathina ma maĩ mahota kwĩhĩrĩra ona makĩria thutha wa rũĩ rwa Ruiru kũhwa kumana na wagi wa mbura. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ukame ũnenehete gũkũ Ruiru na Juja tũtirĩ na maĩ ma kũigana, nĩ ũndũ njũĩ citũ iria tũrirayaga nacio nĩ rũĩ rwa Ruiru na rũĩ rwa Ndarugu, maĩ nĩ mathiĩte thĩ mũno nginya tũkaga maĩ maiganu ma gũthondekera wananchi nĩguo magĩe maĩ ma kũhũthĩra. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Ruju Wasco mwena wa Juja augĩte ũyũ nĩ ũgwatiamu, gũtirĩ ona itata rĩa maĩ rĩrakinya kambuni-inĩ ĩyo kuma rũĩ rwa Ruiru. No tũtirathondeka to the full capacity, nĩ ũndũ ta rĩu Ndarugu tũthondekaga maĩ lita milioni 10, no rĩu nĩ tũthiĩte thĩ tũrathondeka milioni 6 kana milioni 7 kwa mũthenya. Tũkoretwo tũkĩka surveillance ya rũĩ, tũkambatana along the river stream, na kũrĩa twakora arĩmi mahingĩrĩirie maĩ makĩrĩma namo nĩ tũrathiĩ tũhingũrithĩtie kũu tũnyitanĩire na county government na department ya public administration, macifo na sub chiefs, na tũtongoretio nĩ department ya water resource authority. Augĩte kwa ihinda rĩrĩ marehoka maĩ kuma demu ya Karimeno tu, akĩongerera atĩ ona gũtuĩka kwĩna maĩ maramakinyĩra kuma demu ĩyo ti maiganu. Source itũ ĩrĩa nene ĩrarĩ ya Ruiru tũtanaheo Karimeno 2 dam, na rĩrĩa Ruiru rũkoretwo rũtarĩ na maĩ nĩ kuonania mĩtambo itũ ya gũthondeka maĩ ndĩrona maĩ ma kũigana. Nĩ ngũria aikari othe a Ruiru na Juja mahũthĩre maĩ macio maroneka manini na njĩra ya kũmenyerera na kwaga gũitanga ona kwaga gũitĩrĩria mĩmea nĩguo marĩa mekuoneka andũ moene maĩ ma kũnyua. Ruju Wasco ĩrutaga maĩ cubic mita 36,000, aikari makoretwo magĩbatara maĩ cubic mita 106,000 o mũthenya, no kwa ihinda rĩrĩ marahota gũtambia cubic mita 20,000 o mũthenya kũrĩ andũ kuma milioni 1 kuma Juja na Ruiru arĩa marorete igũrũ maĩ macio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.